Nyina weni haha ri mundu ekunyitwo ni thina ri meciria ni mahoraga nyina weni mundu na ate na indo ciothe niguo tondu igua kindu urenda nyina weni guti kindu arenda wina giti ndina kio wakirora hatiri wina gitanda ndarenda ndurenda muthuri ndarenda arakienda ki weni twakurie waturie murenda ki na ki gwake nyumba nyumba iyo ni twakite ni thaka uramione hana ate tataririe maraturira nyumba iyo tumwakirie hana atia nyumba iyo ni njega ndukimere uri hana matakiui ni thondeketwo nginya ni ya rumu ithatu na ina mirango kila handu na ni ngorogere thi no yo twakite ndukiuge kindu kingi twakite riko na kioro we urona guku kwanyu na ta gucenjetie ona kuhana atia pesa wa tondu nyumba ĩrĩa ni yagwĩte ni ĩreheririo ĩngĩ irako nyumba ĩno ni thaka ĩno ĩrĩa mwarĩte nayo yahana goro ĩno aca ngũrani we ĩno nĩyo nĩkĩ ĩrĩa yarĩ ya maturubari na ĩno ni ya mabati nĩ ĩrĩkũ ya goro gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩno ndakugeithia murari wakwa coke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩta ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tina mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩagĩrĩra nĩ Jesũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a iki nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa Gĩkuũ nĩkuo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩta ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩturanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twakũrehera very special one nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me mega tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra citũ nĩ tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro rĩmwe nĩ tũkaga andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkũ nĩ tondũ nĩ mekwenda gũkorwo makĩora mĩrigo yao ĩrĩa ĩmaritũhĩire na rĩmwe nĩ twĩkaga wega nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the More Family, the only family with positive vibes tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere gũtũnengera Train Africa marĩ okuo hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Train Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County o ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa mana nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens Otoguo ndamwĩra investors a Train atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na after broti igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũngirĩndĩte ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima electric fence nĩyo twĩkĩrĩte tugacoka tukawo add value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũũra arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tũtinangĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tũgakwenderia 400 nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Train Africa wagũra broti nyakashi tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Train Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ nĩ tũmahete kĩwanja kĩu tugacoka tukauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever koguo rĩ tũrona tũkũmĩra mweri ũyũ wa June twakinyia July rĩ tuongerere to 400
then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira ya Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary, ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school. Woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy, iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title, ndukanerwo horo wa certificate, ndukerwo horo wa gawa agreement. Mugunda ni title, mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town, Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga, building yo nene ina supermarket itagwo Power Star. Kuu ni kuo tukoragwo, third floor, room 304. Hohoro makiria ni ngoheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yakwa nigetha mundu ngienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21. And Promito Mariokuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Umothe tuoka guku twina Prophet thiini wa gikaro giki. Prophet we ndiroka guku aguku ndi ndoka riu ndona guku ni kugeni riu no tumite menye Murang'a no riu guku ndakora guku ni kuria gwithagwo ni interior na kuria thiini interior ingiruga MC guku no gukorwo gwikwega bata ni ukorwo ina mbia. Oh, ni mbeca cia okay. Mbeca ni citumaga mundu athurwo. Ni mbeca ni itumaga Wanji kwendaga mbeca. Wanji kwenda kindu gacukari. No soko wenda rurimi rwa maheni ruratamika uguo uguo uguo. Rurimi rwina lie. Nyinyi mama mboga. Nyinyi mama mboga. Tano nuria nyinyi wheelbarrow. No nginya maririe na rugere marenda ku understand. Na tutiriga ati ona to tirego horo wa mama mboga. Ona aria angi mana ku mbere no moigire maundu. No moigire maundu. Ona MP ucio mamuthurie to na rurimi rwega. Nginegire na kuriha basari. Ona hindi urenda mundu akuhikire ri. No kiuthagira ruga. Obvious. Ruga to tumaheni we. Ruga no maheni. Ni mistari. Mistari the combination ya tumaundu ubangite ukoiga kana ni ati. Ukaba andu aya ri etagwo riri etagwo reverse psychology. Reverse psychology. Okay. Ukoiga atiriri mundu ndira na fima kioko kanitha-ini. Hena rwimbo-ini twa atiriri ngukwihenagio na bebe waenirio na thiti ukindekia mama iguru uria kiugo mbeca fari ati kindu kihitagwo na kindu kiria kiendete. Obvious. Tariu muruthi no we nyama. Tariu we no uhitirwo na nguku. Na no uhitirwo na hiki. Na mama. Itwa na nguku. Ndungitwa ati ogu ati angati ugu tau ni guti mundu ngindehera njohi to ni bo. Ni njwikiro ngigirwo kinene handi ya hiki. Kwasa atungu mena figure 8. Mwana ni athira. Uhoro waku? Ndimugani na uru Kristo wangeni amenyereire ndio kuria Ruiru ngihura ringa no urahura ringa nie ndiga komera to ni kuondetirwo ri na ndigituika YouTuber ri muthia niguo kioto gikarugama ungikora ndeke-ine inange turio ukio tubo mwiri waro tuinuke kwa baba tukahuru ciana cia Ngai thiaga imwe na ugi
Oye tondu ni kuria ingi marumireire gikundi makiugaga ni watho marumire twakinya haria mwathani ahuragirwo tukiruta uira wa uria mundu etikitie amwe makaragia ndeto cia tuhu no nginya hore ringa ringa no kainga tumaitho guo nigetha andu mone riu mundu ndari guku undu tu aguku undu uyo mundu ni ngai umwetete ni mundu wa ngai no wakora andu a prisoners bura mainga maitho na magathukia thura kosa magithathaia ati no nginya wonanie hinya wa ngai wi guku itagwo emotions feelings and emotions feelings nicio ni riu kuona kiundu kiu nikirehire kaundu ni kwenderia ria guoya kiatuge nigetha bamenye uko kwina ngai riu no ngirore feeling tondu wa kure feelings iyo tugitikia atia ugu ni guthathai urathathai niguo riu no nginya ni mainga maitho na mageka kiundu kiho nigetha magucie feelings so nigetha others manyite mage na catch up eto ndungigithatha iyo kihinguritie maitho ndungithatha iyo hinguritie maitho riu no nginya hike maitho nigetha ndore feelings iri ama catch na bagatuika connected you get the thing ingia muhuko we ndungigithathaithio guothe coke inuke utari yakuhutia kigongona reke kigongona kiria kindu kiria gigikorie mundu thenjeri ngai nake oguo mwakireherwo presence iyo ri anywe mugicoke muhuka mukirutire gwitia presence iyo iharuruke ti undu muhutu baithe tukiroka thina carani atha icio aratia ngidi na uru ni nyonete ngai ngai ni njikite maundu mega ngugi na ona in fact ona ndugukirora no thio ndurabatara kwirwo ona ngothi ndigwikura ati mundu uyu ri ndararire ndararire na ndari na uru mukorete nie ndi na wira ndiraruta ati kanitha uyu waku wa karanja ego kanitha raririo amarigiriri na ni makaba kwaragia ma nie ndigukwahiu haria kwa ati ngakua ni njugagiro na ni njaragia ma koiga ni nyoneire ngai kundu kuriku tondu no tugithi tugikinyukithagia no kandeithia maundu maingi ona gukira andu makingure mabati rona kunjira ni undu muhuthu no wega kuonaga ngai maundu ungiagecaguria kwa kunjitiria tondu kwina riri kwina andu matonaga wega wa ngai thini wa maundu maria mothe mekaga mi when I see you ngona nikio ona wanjeta unjira prophet rucio thaa 4 ngoka thaa 5 mathaa moto ingicanaga namo no ni nginya kandikinyaga ni ukinyaga no ngore ngiukinya tukirikia hau no anjambia hau no wathie muno ndikuga ni gukinya hau no wathie muno ndikwere gukinya hau muthe no ngicokaga ikinya tugakiruta wira niguo na ningenaga ria twaruta wira nawe tondu ngai nake no wanjikaga wega niguo na kandathima why would I lie niguo riu ri karibu sana thank you ndira kwamba kurikania mwiro ni tuokite thiini wa gikaro giki na tuoka thiini wa gikaro giki o niguo twakorete yes thutha ucio riu kuma hindi prophet ni twagiukire nyina we ni ari na nyumba rari ngou hari korere haha riri riragwite hau na riu tukiuga ni tukite hindi ya season ya mbura na tukaindi ya season ya mbura guku gutire ngari ingiingirire tukio twambe turikie kwa mwaki in fact nyina we ni tungiamwakire mbere ya Tony one ndonire wa post mbica ena cireke kana muthuri wake ndari na muthuri we eiki uguo ni mwanake ndonire ni kana gake kanini ketagwo Oweni na ketu getagwo Saradia ngai ni akoma muthuri no heanaga thuri makire okuo niguo ninge angekia ngai ri ungitikia uria njira Oweni hari uguo na wao ni ungitikia ngai ona unyone ndiagite muthuri kanitha-ini uguo konta Levi kwa nini muthuri gaki ngai uheanaga we ukuona ati nie niguo ingiuga ngoro yake ngiririria ri ngai akiora ti wega mundu aikare ari atore wike woro cio ndaenda karoke oyo cio ucio ni ari muringana thimuru ni cifu thank you riu reke tukire thiini wa gikaro giki na riu tukiuga twakirikia kuria kwa mwangire tukurikana gwa Tony ntugoka thiini wa gikaro giki by the way ndaririkana warikia kwa mwangire warikia nyumba ya mwangire
project ni okire in between takire toni eno toni no tugiambiriirie coka toni exactly no ukiona ndukuma kuria kwa magi tondu wewe waima handu nducokaga ndicokaga namba 2 ko utingĩingĩrĩka nĩ maĩ ninge ngai ekwaria turi o kuu kwa mwangi rĩrĩa mbura toni nĩ subside nĩ acoka thĩ rĩ tukiona ngani cikota kuingia nĩgetha ikirehe muthanga na irehe kagoto na ciike maundu maria mangĩ mothe no nyumba twambĩrĩirie ithuĩ nyumba citũ twakaga nyumba na thikũ 7 turungira nyumba ĩno ĩha thutha witũ ĩno nĩ nyumba ikoyo na mahiga ikiro mahiga kothi igiri ikiro mahiga kothi igiri tugekira mabati twekira in fact disadvantage ya yakuru ku mabati ma twikirite no maria mari manyo mbere yake nguru tondu matiari moru tucoka tugagikira mbao na tukarugamia mukongera maiguru mabati tukigura mabati meru maiguru twareke kugura mabati maiguru niguo tugiakite nyumba ĩno nĩ ya rumu ithatu tuwete na mahiga twamiona mahiga tugacoka tukamikira rumu ithatu kwina rumu ithatu nĩ sitting na bedroom igiri nigetha mutumia uyu aikare wega na riko hana twina kitchen nayo kitchen nigetha gicagi-inĩ kũrĩ nyũmba nene we nĩ ũĩ nyũmba nene na riko tugacoka tukamwakĩra kariko kũrĩa nĩkuo tũkĩmwakĩ nĩgetha arugagĩre kuo tugacoka tukamũhe kĩoro harĩa rĩohokero arĩa hũna rĩ that's a good one itherũkĩro itumũkĩro tugacoka tugakĩmũnengera kĩoro harĩa ũguo nĩgetha mũtumia ũyũ aikare wega so nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa project ĩno rĩu rĩ ĩno ĩgũkorwo ya nyũmba ya cigana ĩno nĩ ya 49 nĩ wega ũka update forwards na supporters kuma hĩndĩ twambĩrĩirie gwaka nyũmba ĩno nĩ ya 49 that is 49 houses congratulations koguo rĩ we thank God and we give God all the glory nĩ tondũ wa wĩhokeku wake thutha wa YouTube kũra na gũcoka ĩno ĩracokire ya 49 ĩno yorire twĩrero mabundi me gũkũ ona twabangĩte tũmĩhingũre last week on Thursday YouTube yake nĩ twakĩnyitaga ũndũ nothing mĩtambo yagamba no no kanyaga meciria kanyaga wai rĩu nĩ hĩndĩ tũrakĩmĩrĩkĩrĩirie na ũndĩ nyũmba rĩu nĩwakĩona nĩ ndĩku tũrĩkĩtie kũmĩhaka rangi na twakĩmĩhaka rangi rĩu nyũmba ĩyo kĩrĩa ĩtigarĩte rĩu nĩ njega rĩu tũtigĩtio kũmĩhoera nĩgetha nyina wawe nĩingĩre nyũmba ĩtakĩrĩ na itĩ rĩu rĩ ndaga gũka tĩndĩ tũreka tabarĩra rĩ twĩkaga tabarĩra tũgoka na itĩ tau tũngĩoka nacio no tũtirĩ nacio tũtirĩ na itĩ na metha tĩtĩ na metha gũgũthiĩ atĩa andũ Ngai nĩ gũtũtũmanĩra tondũ mũthenya wa Jumatatu nĩguo tũka kũhingũra nĩguo twĩna Thanksgiving itũ ya gũcokeria Ngai ngatho njĩtĩkĩtie atĩrĩ nĩ tondũ wa cana gũcoka na ndũ njĩraga tũmaũndũ ũnjĩra prophet weka ũũ no nĩ tiga hana na hana rĩu rĩ harĩ mwĩkĩre waku wa maũndũ rĩu nĩkĩ kĩratũma nĩ tũkũmũrehera nĩ arehera gĩtĩ na itanda nĩ agũtũmĩte niĩ ona nĩ ndĩmũĩ nĩ ũngeithirie mwarĩ ũkorwo haha nyina weni ũkanjina weni ũkogeithie mũtungatĩri hunjagia kũrĩa gwa Kameme TV na ndĩ mũhunjia wa Ngai kama mũbangĩre gĩtĩ kĩu na ihenya nĩgetha oke nĩgetha oke haha ũguo ũyũ thiaga kanitha kũ na nĩ ndarĩ wa brigade ndarĩ nimĩte Sunday school brigade ngatuĩka ciama ngatuĩka wa youth ona itĩ nĩ modifier gũkũ gĩcagi-inĩ gũkũ nĩ kwa electronico bwathani agocwo herwe mũina nĩ tũgũkũgoca Jesu ga tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Jesu mwathani na rũrũ rwa kũruta ibuku rwĩ kũrĩa metagwo East African Revival na rũrũ rwa kũruta ibuku festival rũkaingĩra haha nĩgetha amenye ndĩ wa PCA Ndongorie mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ ndĩ mũhũthũ
haya rĩu rĩ ũmenye nĩ harĩ rĩrĩ in church nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkundi gĩtagwo East African Revival. East African Revival nĩ andũ rĩrĩ wahonoka rĩ wambindagwo umbũre mehia maku ũtekũhenania. Ewe wakiu we ndumbũraga mothe konta rĩu rĩ mũndũ aigaga atĩrĩrĩ ũkaiga atĩrĩrĩ rĩu ũbocagwo umbũre mehia maku mothe ũgakiuga kwĩ mũthenya wa Friday nĩtwathire tũkĩonana na mũhiki na tuonana tũkĩingĩra kũrĩa nyũmba cia ikenero cia gendi na wagĩtarĩria ũrĩa mwagĩkire. Exactly. Ithe wa Kamau mũtumia waku nĩ ndakomire nake mũthenya wa mweri cigaroda Friday ya mweri 3 rĩ ũgakiumbũra ona iraga nĩ hĩndĩ ngumbũra hĩndĩ ndarĩ mũici kagua rũa igũrũ akĩigua tha wehera mangĩ ũngiumbũra kũnyitane rĩu akumbũra tondũ rĩrĩ akorwo gũteithĩka rĩ umbũrĩte mehia rĩ mũndũ atĩ gũkenanĩra kwĩhia kwa gũthambĩtio na gũgatherio na magatuo andũ athingu nĩ ũndũ matingĩtuo ehia hĩndĩ ĩngĩ ũguo kumbũra nĩ kwega confession is good eni rĩu rĩ ũyũ nĩwe nyina wa weni mwathani agocwo amen tia kwĩnyita hau Ngai agĩũkĩte ngoro yaku nĩ ngenu rĩu ngenu biũ ngenete mũno tera andũ aya tũmwakĩire nyũmba ĩhana atĩa nĩo matũheaga indo aya indo iria hetwo nĩ gwakĩrwo nyũmba ya rumu 3 na ngakĩrwo riko na kĩoro na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe njĩkĩirwo. Ndĩigua akĩgweta atĩ angaheo gatĩ ndaingĩra gũkũ tondũ ndũĩ wĩndũ wĩtagwo inspection na gĩthũngũ nĩ inspection na gĩthũngũ gwĩ nĩ gwata nĩ ta rĩrĩ inspection nĩ gũka kũrora wagĩrĩru waragania waragania ndaingĩra gũkũ ndakora gũtirĩ gĩtanda ndakora gũtirĩ gĩtĩ rĩu rĩ tondũ twĩ haha rĩ na tũrĩ na andũ matwĩroreire haha rĩ kana wĩna gĩtĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩnakĩo gĩtingĩingĩrio gũkũ tondũ ngũgĩa njĩrire nĩ gũkũreho indo njerũ no wende gĩtĩ no nyende gĩtanda no tondũ gĩtanda kĩrĩa ndona ũranjĩra ũrakomera rĩ ona gĩtanda kĩrĩa raiga gĩtikĩrĩ hara tikurĩrwo kĩraurĩrwo Kamau nĩ ũkuonania ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ she's in need of nyina weni haha rĩ mũndũ ekũnyitwo nĩ thĩna rĩ meciria nĩ mahoraga nyina weni mũndũ na atĩ na indo ciothe nĩguo tondũ raigua gũtirĩ kĩndũ ũrenda nyina weni gũtirĩ kĩndũ arenda wĩna gĩtĩ ndĩnakĩo wakĩrora hatirĩ wĩna gĩtanda ndarenda nĩ ũrenda mũthuri ndarenda arakĩenda kĩ kwa sari mũndũ ararega nginya mũthuri ona akĩmakia rĩa makia saidia baba divai why rĩu rĩrĩkĩa tũkire gũkũ thĩinĩ wa gĩkaro gĩkĩ nĩgetha tũkĩrore wĩra harĩ project ĩrĩkĩtie gũkinya o tũguo tũiga nĩ tũrĩkĩtie wĩra ũcio wothe na rĩu kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtie rĩ o tũguo ndĩiga most of the time tũgĩthiĩ handũ tuthiaga handũ rĩu tarĩu tũngĩoka ũmũthĩ tũmũrehere itĩ na tũmũrehere indo iria ingĩ ciothe korwo twĩ nacio but tũngĩekire ũguo hĩndĩ ĩrĩa mĩtambo itũ yahakĩtwo rĩ nĩguo tũhotire gwĩka atĩ na tũkĩona tũkĩamba tũkĩrũgamie no rĩu twĩna igongona tũbangĩte nĩgetha tũke tũhe nyina weni nyũmba ĩno na tũbangĩte mũthenya wa Jumatatũ ithuothe the Morio family will be here I personally you are gũkũ your grace gũkũ his grace his grace Archbishop nĩ ũkũnina tũke thĩinĩ wa gĩkaro gĩkĩ nĩgetha tũrĩkie project ĩno tondũ tũkwenda gũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩkĩrĩguo tũkĩre nyina weni hena kĩndũ kĩngĩ ũtarĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wakuga kana hena kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno rĩ tondũ gũkũ nĩ tũthĩnagio mũno nĩ maĩ tondũ niĩ ndoka gũkũ ndiakorire ona handũ hena raini ya maĩ no na rĩu ndindaga gũthiĩ kũrĩha maĩ na gũkũ rũgongo nĩ ngiĩkaga mũno nĩ maĩ rĩu maĩ ũngĩenda atĩa maĩ rĩu tonga gũkĩingĩrĩrio makorwo gũkũ
mena haha uguo nyumba ina haha ya mabati hau niho makinyi Marihagia mbeca cigana? Nikuingĩria ndiũ. Okay, nĩ Mwasco? Okay. No tũmorie nĩgetha tũkĩmenye hihi nĩ atĩa mangĩka atĩ. We waingĩrĩrio maĩ wĩ sawa? No njigue ngoro iganĩrĩte tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩthĩnagia mũno gũkũ. Ndũrenda gĩtĩ? Atĩ ndingĩrega gĩtĩ. Ti kando ya icio? Ĩyo nĩ extra? Aragweta. Ngugi mutumia kwaria ma, to be honest, let's talk now on a serious business. Nigetha rĩrĩ o ũrĩa twĩkaga andũ arĩa angĩ rĩ. We do that. Onake nĩ kũrora ũguo nigetha ngoro yake kĩrĩa nĩ njũkwĩra andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha mangĩtũhe gĩtĩ tũhe igĩtanda tũhe by the way niĩ ndoya moko na igũrũ gũthaitha andũ mahe mbeca. No nĩ twamathaitha. This is the first time ndĩroria andũ arĩa maratwĩrorera, please nyina we ni indo ngĩtũkire gwĩka tabarĩra gũkũ no na igire na indo icio ciothe andũ matiatũheire mbeca, they didn't give us money. Tondũ rĩu rĩ na gũkũ nĩ gũkwenda ũtige waringithia ihoya hena kaũndũ no. I know. Ndanyita. Ndarenda na situation yake nĩ very needy. Na ciana ciake nĩ irabatara gũikara wega nĩgetha maikare maica mega na mahote gũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Nĩ kwenda ku request andũ arĩa othe maratwĩrorera angĩkorwo no ũhutio nĩ Ngai mutumia tukamurehera gĩtĩ kĩmwe na tumurehere kametha na tumurehere nginya itanda na tumwikire gacora at least ta hĩndĩ ĩngĩ ndamũriwe na gacora karĩa aroiga rĩ kaigana mũcako nĩ toci aroiga. So we are going to do as always ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mũthenya mũnene kũrĩ ithuĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie na twĩre Ngai nĩ wega. Nĩguo andũ nĩ megũ to support tondũ the house is not complete ona tungi assume it will not be complete tondũ kũrĩa tũkĩheanaga metha tũkaheana itanda na tukaheana mirengeti na beddings na mattress so ikorwo we hau na we are supporter wa Ngugi na we supporter wa page ino this woman is in need kwĩrĩ mũndũ ahinyagĩrwo nĩ mathĩna Ngugi toguo ugire meciria magakorwo nĩ makomete rĩu no ahota kũiguka maitho twathiĩ na nĩ twathiĩ tuticokaga akahingũka mbande hwainĩ rĩu twagwĩtĩkirio thi nyina weni ti mwaria mũno kĩrona gĩtĩ gĩaku nyina weni ti mwaria mũno nikiriga Ngai angĩmũteithia agĩe na mũthuri rĩ mũthuri nĩ atũmaga mũndũ acanjamũke mũthuri ningĩ ona ũngĩa mũthuri no akũgio ũhingũke nginya Messi Taratia matari aria bono agia mũthuri thumbũri atuĩka atake era mũthuri warĩ kũ broti rĩ wa itũra amenya nenda gũthũkĩria atumia athuri arĩa angĩ rĩu oke mũrĩu thake ndakaitha Njogona na mũtigana njoki kũrĩa rumu nĩ mũrĩkirie nĩ ndainũka ya radikali bana we andũ matingĩkoma ĩndĩ batikĩte ona mũtumia wake Nĩ mũrĩkirie rĩu ũgakorwo kũnyitanĩte mũno arahĩtũkĩra rũgiri akauga kũu broti akarĩria ndirica-inĩ batikĩrĩ tora mũtumia kana nĩ mekũrĩkanĩtie na kũrĩa ithe ti haranio icio haranio kũhũrithania andũ tondũ urona rĩu okorwo makiuma na kaũndũ ka difference rĩu nĩ agĩ confirm ũrĩa tondũ atumia nĩ meciragĩria mũndũ nĩ meciragĩria nĩ marĩ sixth sense mutumia don't joke with a woman have a sixth sense nĩ mũndũ blessed ũguo na akũrora ũguo na atumia tondũ tukĩriona ũrĩa akũrora ũguo na akirĩte rĩ nĩ mathabu yaragwĩkĩra yakora no guo gĩkĩ kĩrakira gĩkĩ no koe handũ kĩrakĩ na nĩ mahetwo hinya ũcio nĩ Ngai wa kũmenya mutumia nginya ũgĩchiti nĩ amenyaga kũmenya sixth sense yao ĩkoragwo ĩcũkĩrĩa no ndangĩkuonia tondũ no ũrarĩha nyũmba na blessings no nĩ amenya ũyũ nĩ mũrũthi arandiru naguo ndarigwo ũrĩa kũ approach tawe nĩ ngeragia kũ imagine mũrakarũ ũngĩkorwo hana ũwe ndiũka ũwe nĩ ũyũ na one ũguo ũwe nĩwe twokire nake gũkũ ũguo ũgatuĩka pastor ũwe nĩ witũ onokie haha karĩra haha
Ani uguo. Riu ri ON ri, ON niwe twokire. ON ndio twokire twaigire tugeka atia hindi twokita bogeithie andu maraturira mere baritwa maku. Amarĩtwa makwa njĩtagwo ON Mũirũrĩ. Nĩ ũhonokete? Kandiga na ndeto icio? Aca. Nĩ ũthiaga kanitha? Rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ ON rĩ, ON twakũrire watũrire mũrenda kĩ na kĩ? Gwake nyũmba. Nyũmba ĩyo nĩ twakĩte? Ĩni. Nĩ thaka. Ũramĩona ĩhana atĩa? Tatarĩria maratũrĩra nyũmba ĩyo tũmwakĩrie ĩhana atĩa? Nyũmba ĩyo nĩ njega. Ndũkĩmere ũrĩa ĩhana matakĩũĩ? Ĩthondeketwo nginya nĩ ya rumu ithatũ. Na ĩna mĩrango kila handũ. Na nĩ ngorogere thĩ. Na ũyũ twakĩte ndũkiuge kĩndũ kĩngĩ twakĩte? Riko na kĩoro. We ũrona gũkũ kwanyu na ta gũcenjetie? Ona kũhana atĩa? Wĩ sawa tondũ nyũmba ĩrĩa nĩ yagwĩte nĩ ĩreheririo ĩngĩ ĩrako. Nyũmba ĩno nĩ thaka ĩno ĩrĩa mwarĩte nayo yahana goro ĩno? Aca. Ngũrani we ĩno nayo nĩkĩ? Ĩrĩa yarĩ ya maturubarĩ na ĩno nĩ ya mabati. Nĩ ĩrĩkũ ya goro gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ ĩno. Tĩrĩ tũkire gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ twakorire AON na tũkĩmwĩrĩte tũngĩenda kũmekĩra nĩgetha hihi mũtũrĩre wao ũcenjie nĩgetha mahote ũũ nĩwe ũtongoragia kwao thukuru by the way. Ona kare tũkũ gĩtagwo Saridia gatirio kare oro hau ũguo top 10 hau ũguo. Saridia. Saridia. Rĩu he kanitha warĩ wa makanitha marĩa kĩenda etagwo Saride nĩ ũĩ? Aca ndigwĩte. Makanitha marĩa Paulo aragia ũhoro wa mũrĩ. Philadelphia na Saride mekuo makanitha macio. Rĩu ndaigua Saridia rĩa andũ arakũrĩa. No Ngai no mwega. Rĩu rĩ we nĩ agĩtwĩra kĩndũ tũngĩmeka nĩgetha rĩrĩ nyũmba ĩyo tondũ kũgĩa ya gwĩte rĩ we nĩigaga atĩ nĩmekwenda kanyũmba kandandũku nĩgetha makĩhote gũkoma na makahota gũthoma na makahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kinya hau tũkinyĩtie ON hena kĩndũ kĩngĩ ona tanamũrehera ũngĩra tũmũrehere? Nĩ wega tondũ tũtingĩrerĩgĩrĩire maũndũ ta maya. Gĩtanda mwĩna kĩo kĩerũ? Mwĩna gĩtanda? Kĩrĩa kĩ harĩa? Kĩaigio hau tondũ gĩtingĩkĩiganĩra gũkũ. Ikondoro mwĩnacio? Ikondoro no niĩ ngoragwo naguo no wa mamu ĩkoragwo mũtarũkangu. Nĩkĩ kĩngĩ mbona tũngĩgwĩka gĩgũteithĩrĩrie? Sora muonaga nayo ĩhana atĩa? Sora tũtikoragwo. Sababu wenda gũgĩteere Sora. Nĩkĩo ngũranie maũndũ nĩ ngũrani ki. No mwende gĩtanda? No mwende gĩtanda kĩngĩ? No mwende gatĩ kega? Wow. Thank you. Ũngiuga atĩ andũ arĩa maramũsupport ũngĩenda kũmera atĩa ON? Ũngĩenda kũmera andũ aya nĩ ega. No ũngĩkorwo wĩrĩirwo nĩ nyũmba no magwakĩre. Kwiza maneno. Korwo wĩ hau nĩ ũgũrirwo nĩ nyũmba twĩte. Tũgũka. Nĩtũgũka gũgwakĩra. So thank you nĩtũtwĩgĩte nĩtũgũka kũruta wĩra ũcio na mũthenya ũcio wa Jumatatũ nĩtũgagĩũka gũkũ mande nĩguo tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno yanyu na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũreka tũrĩkĩrĩrie mwaka ũcio. Nĩkĩ gĩtũma hingo ciothe tũgĩe na service ĩrĩa tũrahingũra nyũmba nĩ kũheana nyũmba ĩyo yehere moko-inĩ maitũ na tũcokerie na ũngai na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũrĩkie ũhoro ũcio na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kũu mũthenya wa mande twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na maũndũ nĩ makagĩrĩra. Ndaiguithĩka atĩrĩ ngũga Karanja kana gaka kena very etagwo bright future. Ngũkagũrĩra nguo ngagũrĩra gacati ũguo na kamũbuto ũguo na kĩratũ. Wĩkĩra kĩratũ namba cigana? Namba niĩ njĩkĩraga namba 39. 39? 39 nĩ kĩrĩ kĩratũ ta gĩkĩ. Wow. Nĩma nĩkĩo? Mũnini kũgũrwo atĩa? Baba guo we ti mwarie nĩ akundera. Ũyũ nĩ anyiha. Nĩ anyiha mama.
So ila nichukulia you know let's support this family kabisa. Ayakorwo habugo no wende kuigwa ni ukwenda kurugama na destiny ya mwana uyu na Saridi na kaukangi Wanjira ni uka na bemwe thukuru no tongoragia sometimes ngai ahindaga uhinya kuri utaramenyekana hinya ne yari hinya so ayakorwo habugo no wende gutuika kirathimo kuri mwana uyu na kwina kaitu kaukangi tafadhali support this family nigetha tuke muthenya wa Jumatatu ni ngai agituteithia Jumatatu turehe itanda igiri na indo ciacio na turehe giti muthenya ucio ni no ngora yakwa no igwekenete muno na tucokerie ngai ngatho na tumwire ni wega ni tondu wa hau atukinyia koguo we ni ndukamake maundu maku mothe ni mega ona muthenya ucio ndaikorwo smart muno niga kurea kiratu kugwethera kiratu the best wenda sport kana kiarangi Spoti. wow ngakurea ngamurera sport kiratu gia sport na shati je ni ukunina uweni ndikumbura kiratu gia thukuru na kiratu kiu kia gwikira gia kanitha gitogwo gia kanitha na mufuto mwega wa jeans na shati that one is sorted. Thank you Ruthio weni thank you asante sana tugacokia ngatho cia mutugoka muthenya wa Jumatatu na ciangi agenge tuteithio guo sora haha gwikira nyumba ino sora ya haha ni 5,000 wajiko wa UK tuhei sora ari nyumu tuheaga sora tuhei sora na gitanda kimwe ri ungenda gutugurira gitanda kimwe by the way kiumaga mbeca cigana gitanda kimwe ni 5,000 plus gikodoro kiumaga 27 na miringiti kugu at least I have given you an idea turabatara itanda igiri thiini wa gikaro giki kugu tuhe 15,000 no watuhe itanda cieri itire tuguraga they are not much expensive they are 20,000 na sita ni gutunengera uguo kuri ngano na ngenge kurathima uria ngiguteithia muthenya tukaheana mitu haria nja tafadhali kuno tuhe mutu no tuhe kire ngeye kumuteithia ithu tutimwathaga ithu no kumenya nawe ni yangi hawa kagombero ndaenda riu ni kiambiganire na icio ameni tugacokia ngatho cia bajaba ni tondu wa wendo wanyu na ministry turutaga ni ndathime muno prophet tondu uyu ni wira wa Ngai nyina we ni ndatui na ndari atungana na ithwe na tigiti ndiretha na twarikiriria ithwe guku tuge next now go to the next project kijaru kwiragwo uriti ena giikamba ni nathi ni twakoma na indi bandu vaguthie na mbere acokanete na awa mundu muko thithi nani ni chawindi Thank you tukite gukihapriti gutukure mucio ni tukwenda ku invite all the Murio family members on Monday. It is our Thanksgiving day. Twire Ngai ni wega ni tondu wa kuria turutite tumucokerie ngatho ni tondu wa project icio twaneka tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa hau atukinyithitie tumwire ni agirire ni kugocwo tumwire ni agirire ni kwambarani no kureka channel we thie na igacoka twire Ngai bitu ni wa guthathanyo ni wa gwikirirwo muno exactly supporters na tugucokia ngatho cia manya muno na nyumba ya mathi turahingura mweri 3 mweri wa kenda. It's a reminder Ithuothe tugathie kuu tugakorwo kuu will be in suits we are going to be in suits and will be in official and the capacity will be loaded mweri 3 mweri wa kenda mweri 3 mweri wa kenda invite you September 6th September tugakorwo kuria Murio family kuria Kimende igogona likambia thainya na ni tukaria kuu nigukario especially ramukona kaundu kau ka kwenda gachoma ni njaritie na murutani akanjira mburirie thete ni gwa kuiga mukaga tumejipanga sawa sawa mugetekira guka na ithwe gikoro ingi ni njuri tugucera nawe ku muthenya umwe getha wona wira turutite ku na tucokirie Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio he undu umwe gwenda kwira prophet ati oguo twakagira andu aria angi ona ithwe Ngai no agatuhe gwitu amen tutanathie muno Ngai ni mwihokeku oguo ratutharire na aratuhe channel na ihenya Ngai no agatucokeria wega wake so ni tuwi Ngai ni guturathima na Ngai ni gutwika wega na ni tuguka guku tuhingura nyumba ni tukwenda we invite you all tukeneketha turikiri na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio mande tutikire nawe guku tene muno mande twi guku ningageria gukira tene tondu ngiumaga haraihu so what I'll do ngageria njuke tene muno nigetha tuguke
we grace this ceremony tondu tore ingi twanathi tukahingura nyumba I assure you that I'll be here ngageria ukatene na batu ningi nitwenda ku involve andu itura nigetha riri gutikirukia muno ta kumaunia guikarania na andu aria angi exactly na batu ningi riu andu itura ni mone turakaga guku nini tutina mahuthira ni wega tuketumere turokire gwika wega wa Ngai na ni tungata wa Ngai nigetha tumonie ati Ngai witu ari kure no araruta wira ni ndina maundu maingi riu ri nä tå kwenda kwä ra andå aya nä wega tondå matåranaga na ithuä onokorwo matiukaga physically rä they walk with us and is a journey kuma hä ndä twambä house number 1 number 1 rä u twä namba tå rarora nyumba number 50 rä u waikorwo wä hau na no wende gå support Ngũgĩ wa Karanja tå kaheana mä tu by the way na mä rengeti namba yake ä hau just support him nä getha må thenya å cio gakinyanä ra å kagä rä ra kå rä a kå ngä twanathiä so you have his number. Support this project. God bless you. Yes. Tugituhoere turikiriri hena ndukwenda kuga. Ni undu ria ngwenda kuga ri. Ugikorwo na mbeca nyingi handu uthio ugakinywe ciothe ri. Du support Ngũgĩ. Handu hoywe ciothe ri. Ikaga wega. Ikaga wega. Ona ndikaba kigura matirithi. Basi ukigania ndutiagi kugire ukinjwe tondu wega kunde ko ri ukundaga. We kunda okorwo no ngoro yaku iriririe gukunda i. Aiko njua ngirinya ndukigania igiri ithie matirithi na igiri ukinjwe. Na no gukirathimiro. Nitukenaga muno prophet ona kurutira guka turute wira uyu ri. Ni njue nawe ni wonete umithio wa gwikaga u. Ni nyonete. Ngai kugio nikionaga ona tariu ona twatigana na kanitha thita sacrifice ni ndahire blessings. Thima maundu maria mundu angikiona na maitho ma mwiri ri even spiritual. Ukoraga kwina nguriro cia tariu channel ndina cokia tondu wi muthingu. I give you a reminder. Sure ndagagitinde bodo uyu bodo. Kamaka nĩ mawiko nĩ Ngai a book of remembrance Ngai akora mucito uyu akora kuana Ngai tondũ wa kihoto agakuonera kihoto nona so reke tutungate Ngũgĩ there is a blessing. Let's work for God. Let's preach the pure gospel to the people. Tari ngũrie ri nyina wa nyina we ni ti wanyu ona ti witu ona iri no ndigũciarĩ kũrĩ andũ anyu gũtirĩ gũkũ no nĩ ũtungata so nona Ngai ũcio nĩ mwega tutungatĩre Ngai ũcio kiugo kĩa ũmũthĩ Keigua tu de blank no rĩu matirathimwo andũ aya tuhore nigetha turikiririe okay nitwakugoca Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ we mwĩhokeku mũthamaki mwega. Thank you for this project agwikinyĩte nĩ guko gwaku Mwathani nĩ ũhũthĩkĩte na njĩra nene Ngai witũ. Ndahoya Mwathani ũrathime mũtumia mwene gĩikaro gĩkĩ Ngai mwĩke wega Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ wega tondũ raiti nĩ ikuonekana ona metha nĩ ikuonekana itanda nĩ ikuonekana na coreo marenda nĩ ikuonekana mũthamaki. Rathima Ngũgĩ wa Karanja tondũ ũtungata ũcio arutaga ũrathime maũndũ mothe na ũrathime njĩra ciake na njĩra ciake hingũke nĩgetha ithuĩ twangĩgũtungata ndakanacae tondũ wa kuga ndirĩ na ndĩrenda Mwathani. Mũrathimage na ũgitagĩre mũciĩ wake na ũgitagĩre family yake tondũ we mwĩhokeku mũthamaki mwega. Ithuĩ tũgĩkinya mande Mwathani twahoe indo icio irabatarĩkana cionekane nĩ ũndũ wa ũcio wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Andũ othe marathimwo na itũra rĩrĩ rĩrathimwo nĩ ũndũ wa ũcio wa rĩtwa rĩaku Ngai kwana gũcokia ngatho. Amen. Thank you so much tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere na gũtwarĩria twambie kũririkana atĩ mũthenya wa Monday is a very big day for us, is Thanksgiving day na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũkuoe mweke tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama hamwe na ithuĩ. Namba citũ ciaku cia thimũ ndũheana hena oroko hena mũndũ ũngĩigua ndungata ĩyo nĩ yanyota mũno ĩikĩrio tũmaĩ ngoretwo ndahoma ndiraigua wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723661745. Marĩtwa marĩa marĩ ha M-Pesa nĩ Peter Barago. Thank you so much. Tena wega tigwo na getikagire tũrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ nĩ wega. Thank you.